Ruhari-inĩ rwa matura ma Kiriri na mwanya wa Ruhuho Ndia nikuo arimi na ahũri biacara marĩithagĩria mahiũ mao werũ-inĩ wa mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩmagwo, marĩa macokaga makendio na nĩo marakaya kwagagio nĩ aici a mahiũ. Tene turatũrĩte tũiyĩtwo nĩ ũkabi, na rĩu ũkabi ndũrĩ kĩndũ ũratũkua. Rĩu ciana iria tũciarĩte nĩcio iraia. Niĩ ndagũra kamũgoco guathũ, njoke ndĩkanorithie. Wona koneka nĩgekuoneka mbeca o 10,000 kana 15,000 nake agoka agakua. Tũgoka tũgacinorithia gũkũ, na hena kũndũ kũingĩ kũnene gwa kũrĩithĩria, kũu nĩkuo rĩu tũrĩithagĩria. Rĩu mũndũ gabũri gakĩigana tũgakĩendia mũndũ akĩona gĩa. Ũtukũ wa gũkĩaramithi, aici aya a mahiũ matharĩkĩire mũrĩithia ũmwe kiugũ-inĩ kĩmwe Kiriri, kũmũhũra ndũndio na gũcoka kũmuoha na mĩkwa na makĩiya ng'ondu na mbũri makĩria ma 200. Nĩ mokire mahobanĩria mũrĩithi wakwa mamuoha na no makĩmũguraririe o hanini, macoka makua mbũri iria nene matiga tũbũri tũnini tondũ maĩkuire o 200 ma kĩndũ makĩndigĩra tũri na tũbũri o tũnini na mĩkanda manjoha rĩ. Rĩu niĩ no menya rĩu rĩrĩa marandoririe niĩ ndinakĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ. Niĩ no cabi maranjitirie, marandunya thimũ, maraingĩra nyũmba, marakua kĩrĩa marendaga gĩothe, makuĩte indo na kũu nyũmba. Itũra rĩrĩ marĩ na wagagu na mararangĩra mahiũ mao, kuona rĩu gũtuĩkĩte kamũmenyero ka mĩkora ĩno. Rĩu ene mahiũ makĩenda obithaa a kũrira mahiũ a anti-stock theft arĩa marĩ ceceni gũkũ Ndia kwarahũka na kũgitĩra arĩithia aya. Watu ya jirani mwizi imeisha. Leo mimi hajasikii kitu, mimi ameona gari tu mulika hapa, mimi niko ndani ya shule. Kwa rĩu nĩ tũrehoya angoro no mahote gũtũkinyũkĩria ikinya kũbuatithĩrĩria ũhoro ũyũ nĩ aya maragĩkua mahiũ maitũ, no tũkorwo tũgĩkenya na tũgĩcokia ngatho. Oho no marenda ceceni ya borithi ĩrĩa yakĩtwo gũkũ Kiriri kũrutithio wĩra na obithaa a borithi kũrehwo kuo nĩguo mamakuhĩrĩrie. Nĩ hekĩrwo thigari, nĩ tondũ korwo kuma na thigari ngari icio ngari ĩyo nĩngĩmenyekire kũrĩa ĩgerire, yũkire na yegarũrĩra haha. Komanda wa borithi Ndia Roslyn Mũnyorumo augĩte kũrĩ na obithaa maratuĩrania na ngari iria irekũĩrwo nĩcio ihũthĩkaga gũkua mahiũ ma kũiywo, gũkũ makĩrũmanĩrĩra na mĩnyugĩ ya thimũ nĩguo kũgeria kũhĩtana na aici aya a mahiũ. No twendete gũtukorwo na ũgitĩri nĩgetha ngari ona ĩgĩkorwo ĩna kĩndũ ta mbũri kana ng'ombe ĩkuĩte ĩkamenyeka kũrĩa yuma kũgĩra mbũri kana mbũri na mahiũ iracoka kiugũ wona riũa rĩathũa, noguo ene mbũri ici na arĩithia marakoma na hahũ ya gũka gũtahwo mahiũ mao nĩ arĩa maracikua wona ciarĩkia kũnorithio wega. O rĩrĩ ũici wa mahiũ rakoretwo wahukio nĩ thirikari rũgongo-inĩ rũrũ rwa mũhaka wa Ndia na Kajiado. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiriri Ndia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.